Kambĩini ya kũhũrana na njohi njũragani ũndũ ũmwe na mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa cia kũrebia rĩu nĩ hũrĩtwo cabi thirikari ĩkĩheana thikũ 30 cia kũhiũka tuco tuothe ĩkĩhĩtana na mũndũ o wothe ũngĩkorwo na itanya rĩa kũnyarira Kenya na ndawa ici. Kuma makonia na mĩthogoto ya bangi, mĩtũngi ya njohi ya chang'aa na kangara, gatagata-inĩ ka ndawa ingĩ cia kũrebia ũndũ ũmwe na ciothi cia kamarĩ, atongoria thirikari matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico manyita itemi harĩ ũthũrimi wa indo ici wa kamũira ithũkangĩtio. That's what illicit alcohol, that is what abuse of drugs was doing to our young people. And if we couldn't call that a tragedy, then I don't know what a tragedy would. Agĩthũrima njohi na ndawa ici cia kũrebia iria ikumĩte hakuhĩ kaunti ciothe, Kĩbico nĩ ugĩte mbeũ njĩthĩ makĩria ya 30,000 nĩ makuĩte kana makorwo nĩ ũhoti wa kuona kumana na ũhũthĩri wa njohi njũragani ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6 mĩhĩtũku. Poverty is not equal to alcohol. We have poverty in Mali, we have poverty in Northeastern, we have poverty in many places in this country. We have poverty in Lamu. Is it only poverty in Mount Kenya region that is equal to alcohol? So as we go here, multi-agency team, iyo karuga tusisikie. Ningĩ Kĩbico nĩ anĩrĩire mũngũrũrio mũrũrũ wa thikũ 30 kaunti-inĩ ciothe rĩo gũtongorio nĩ ma-county commissioner kaunti-inĩ ici na itanya rĩa kumbuthũra arĩa othe mendagia thumu ũyũ kũrĩ mũingĩ. Mweno egũthiĩ bũrũri mũgima ti atĩ roko Mount Kenya nĩguo tuone ũhũthĩri wa njohi cia ibango na bangi na madawa ma kũrebia nĩ waikũrũka hanini. Ningĩ Kĩbico nĩ akũrĩirie maitho ũrũgamĩrĩri wa kaunti gũkũ akĩmokĩrĩra nĩ ũheani wa license hatarĩ kĩharĩro cia mawĩra ma kwendia njohi na njĩra nene, akiuga rĩu namba ya irabu nĩ ĩbatiĩ kũgerekwo kerĩ. Don't deal with the drunkard. Wacha mlevi aende nyumbani asubuhi atakuwa sawa. But the guy who is brewing, we are going to be ruthless with you. These 3 months mujipange. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ Joyce Ngugi nĩ agwetete ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ta gĩtũmi kĩmwe kĩa wongerereku wao kĩa harĩ bamĩrĩ imwe kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Thika Wainaina wa Njango. But parents have gone even to alcohol to an extent of neglecting their children, so that we take children there to the homes because the parents are not there to take care of them. Nekehage na audit ya kurora kana go supervise wira ũrĩa ũrarutwo nĩ thigari kana nĩ multi agency na kũmenya kana rĩrĩ wira ũyũ rĩ nĩ ũratuhe maumithio marĩa magĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrekwo nĩ